rĩ, ũũ atĩ ona mũndũ wĩ rũgongo, mũndũ arĩa rĩu the ideal hustlers, nĩ ekũhota kwaria na mũndũ nginya wĩ mũrĩmo. Ĩĩ, wega wega, e mũgũnda. Yes. Gũtanakinya hau rĩ, thimũ rĩ was a prestige. Eh, he matukũ mararĩ hoi. Thimũ, for one, thimũ ndĩarĩ ya everybody. Aha. Actually, I understand even having a line gwaku rĩ was not a small affair money wise. Yes. Nĩ kũrĩ andũ waiguaga mũndũ ũcio rĩ agucĩrio thimũ kuma mataũni ta mana. Yoka na raini ũguo. Gĩcagi gĩothe gĩkerora wiki 2 makiuga nĩ thimũ ciakwa mahũthũ iragucio. Yoka na raini ta ya thitima. Ĩmwe ũguo. Yes. And they had metallic posts. Yes. Na mataũni mamwe post icio nĩ itũire. Ĩĩ, kũmwe kũrĩa gũtarĩ vandalism ya igũrũ. Yes. Kũmwe to yarĩ nayo cuma nditũ we. Yarĩ cuma nditũ. Ĩ, nditũ nditũ. Wonaga rĩu na waya icio ndiũĩ ciathire kũ tondũ ti poster macioire. No they were vandalized. Ĩ, tondũ andũ nao mambire gũcianĩkĩra nguo. No kũndũ kũmwe mĩciĩ nginya ũmũthĩ rĩ, mĩcurio ya nguo rĩ, nĩ indo cia vandalizirwo. Nĩ indo cia thirikari. Even today. Even today. Ndĩrakwĩra thimũ kwanja ũngĩigua atĩ mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ thimũ. Mũciĩ. Ĩrĩa ya kwanja ya mkorogo. Ya gũthiũrũrũkia. Mũthoni ũyũ ndangĩmenya atĩa tũreka. Hatirĩ tũngĩmũtarĩria atĩa. Tondũ thimũ ĩyo yakoragwo na zero nginya 9. Rĩu nĩgetha okorwo nĩ ũrenda kũhũra, ĩndĩ ĩyo kwarĩ zero two, zero whatever cia taũni. Ĩĩ. Ciarĩ service provider nĩ mataũni. Yes, ta rĩu kwarĩ kodi ya Mũrang'a ũkanjia nayo. Na icio cietagwo trunk calls. Rĩu icio nĩ ng'ano harĩ the 20s. The generation Z's, the Z's, ona even the Y, some of the Y, matingi understand. Ũgathiũrũrũkio ũkareziro, ũkarekia, gacokia. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ understand rũgano rũrũ nĩ akenyua wa maono. Acio no manyite. Hĩndĩ ĩrĩa wona nginya kũhũrwo mbica na thimũ ĩyo was prestigious. No na andũ arĩa mahũrĩtwo mbica icio rĩ, nĩ maitũirie nginya ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ mekĩte macoine. Nĩ mũndũ wĩ thimũ-inĩ na macoine nĩ onekanaga nĩ karani, nĩ wonekanaga he mathabu wĩkagĩra kambuni ĩrĩkũ. Kambuni. Yes. Na thimũ icio rĩ, biacara tene gũtiarĩ atĩ andũ a biacara megatũ. Wakora ithe nĩ mũnene gwa borithi, gwa thirikari. Andũ arĩa marĩ ng'ũ rĩu marĩ civil servants. Yes. Mũndũ rĩu ahũrĩtwo mbica na thimũ ĩyo amĩitĩte he. Na nĩgetha generation Z maelewe nĩ kĩĩ ndĩrauga rĩ, mũthimũ YouTube mũroe rwĩmbo rwa Albert Gacĩro rwĩtagwo "Nĩ Ndagũteire". Ũguo wanjagia thimũ ĩyo ũkoragwo nayo. Nĩ weyo rĩu. We, tiga kwĩrĩrithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa. Ĩ my dear, ĩ my dear, shut up. That is the phone I am talking about. Ĩyo nĩyo yarĩ Samsung Galaxy Fold. Ndakwĩra. Yes. Na mũndũ warĩyo. Kwanja mũciĩ gwa mũciĩ. Arĩ mĩini. Atĩ nginya andũ me mũgũnda waigua thimũ nĩ ĩretana. Ũkaigua andũ othe kwĩ thimũ. Kaigua halo. Ĩĩ. Tũrĩ o kuo. Sawa sawa. Ona andũ makĩroragĩra ndirica-inĩ, mũrango-inĩ ũguo muone akĩaria. Ũkĩaria na thimũ. Nĩ he ũndũ mũndũ akũnjaga guoko ta gathambutha. Nĩ hau thimũ yakoragwo nĩ yaigagwo metha na gĩtĩ. Yes. Ya kũmĩoera. Ũrĩa ũkora rĩu atĩ nyũmba kwĩna dining table. Yes. Na nĩ yahumbĩragwo na gĩtambaya kĩayo thimũ. Rĩu wathia kamba ũgaikara thĩ koya hello wagĩcagi makwa nĩ ibu ũyũ. Ai, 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 ya. Rĩu nũ ũcio mararia nake? Yes. Eha. Na nĩ wakira ũguo kaigua atĩrĩrĩ, ehe, ndagĩka 1. Wa macaria, wa macaria. Yo. Era nyina wakwa ũgĩe na thimũ. Ngai niĩ ndahũ Ngai no. Nĩ mũthuri guo. Ha. Ndĩnyitagwo guo. Nyita wega. Ikara haha thĩ, mũndũ aragia na thimũ ikarĩte thĩ. Halo. Aya, wakũgĩka ndũraiguĩka tarĩ we. Ĩĩ. Nĩguo tiga kwanĩrĩra nĩ araka. Tũrarĩmia gũkũ kwa Mũya, ndiũĩ wamenya atĩa. Ĩ nĩ kũrĩmia. Tĩ Isiolo. Ĩĩ. Aya. Ĩ ke mũthuri ti Mũya. Akwĩra atĩa? Anja nĩ arathamĩirio Isiolo rĩu. Na nĩyo thimũ icio nacio nĩ ciarũgamĩirie andũ mĩnyaka yao. Yes. Yes. Kũrĩ andũ opportunities ciarangĩirwo na thimũ ĩyo. Ĩ nĩ itonga icio inanĩrĩ icio cia itonga cia itũra. They denied them opportunities. Ci woragio interview wathiĩ telephone number ũkaheana ĩyo. Ĩĩ, tondũ nĩwe mũciĩ ũrĩa ũkĩrĩ hakuhĩ kwanyu Yes. gwĩ thimũ. Mama mama andũ acio a mburu arĩ makahũra mũciĩ ũcio makerwo nĩ wrong number. Imagine. Sasa tulipatiwa hii namba, huyo hatumjui. Ah, tumjui, sio hapa. Nĩ ũndũ wa mbara cia kĩndũ. Na tũbara ũguo twa mĩhĩrĩga. Yes, ũkahĩtũkwo nĩ mũnyaka wa kwandĩkwo wĩra na kuoywo borithi. Akwĩra thimũ. Mũciĩ wĩ thimũ. Hey. Twĩ ona ici magĩũka rĩ, mambaga gũka na magathĩ maya matungu makarenga raini. Rĩu kũu nĩguo kwarĩ gũtua mũndũ mũtenja, makarenga kacha. Mũkamba mũka disconnect from Yes. Ona borithi hĩndĩ ĩyo makĩheana, what do you call this, the briefings, mauga atĩ those robbers, first of all, they disconnected the phone lines and then they were able to gain access to make those people incommunicado, either they would not communicate or raise an alarm, and then they gained access to the homestead and stole goods worth 500,000. Thimũ. Hey, ah, raini no rĩu ũngĩtuĩria no mũthĩ ũyũ mĩciĩ ĩyo yarĩ thimũ ĩyo ya raini. Kaingĩ nĩo marĩ andũ a mbere gwaka nyũmba cia mahiga. Ndũngĩgĩa thimũ ya raini nyũmba ya thĩrĩga. So doing nyũmba mũnyorothete na rũrua. Kwanja nĩ ihiga rĩa mbuci. Rĩa mbuci. Yes. Ta rĩu ithuĩ tũiyagwo Gĩthũngũri Njeri kwa mbarĩ ya mũhari. Thimũ ĩrĩa tũngĩ accessire ĩ hakuhĩ mũno rĩ, yarĩ kwa tata Njeri, kwa the Kabuthas Gakĩra. Yes. Anyu yarĩ kũraihu. Gakĩra kuma Iyego. Nĩguo mũndũ agũthaga magũrũ ũgathiĩ gwakwa rĩu mama Kabutha. Yes. Kimani Kabutha mena tata Njeri. Ndatũmwo kũhũrwo thimũ Nairobi ĩyo ndũrendekana ũrahũrĩrwo ũ tata Mangĩrĩti. Oh, and you know they were the bills were very hefty. No gwitũ mĩoro thimũ yarĩ hakuhĩ. Yes. Tondũ kwarĩ kwa mwarimũ kwa nyina Ivani. Yes. Kũu nĩ kwarĩ na nĩ neighbors na Joel Mũcembe. Oh, kũrĩa kwa Mũcembe. Ĩĩ. Kwa nyina Ivani. Ĩĩ, kũu nĩkuo kwarĩ thimũ ĩyo ya kĩmbo. Yes. Tondũ ĩyo ĩngĩ yakĩrĩ kwa mheshimiwa wa Siri JJ Kamotho. Yeah, ĩĩ, nĩ ũndũ wa ũgĩtagwo maita maigana ũna kaingĩ na kaingĩ nĩ Moi. Ĩĩ. Mũciĩ. Ĩĩ. Gwitũ nĩ kũciakinyĩte Karũgia, Ĩĩ. no vandalism ndĩarekaga cikinye kĩ. Oh, ikinye biũ. Rĩu nĩ wambataga nginya PO box kangĩma. Ĩĩ. Ĩgakĩra. Ĩĩ. Nĩgetha ũhũre thimũ. Ĩĩ. No, it was prestigious. Thimũ ya raini. Nĩ kwenjewa nĩyo thimũ wamba ũkaigua ta ũraigua igũrũ rĩerũ rĩkĩaria. Andũ acio nĩ mamũkagĩra very crucial communication. Yes. Ona nĩ waigua atĩ nĩ kwahũrwo thimũ mũciĩ ũrĩa warĩ thimũ. Yes. Makinyĩrie hendi wa thukuru ĩyo ĩ hakuhĩ ndũmĩrĩri. Athiĩ erwo provincial director of education. Ĩĩ. Tondũ cukuru nacio itiagĩkoragwo, they would not manage the bills. Na ingĩ ciarĩ kũndũ very remote. Very heavily remote. Ĩĩ. Rĩu nĩ watũmanagwo ũkaigua rĩu auga aha Dauti ndio nĩ mũcamba boy. Ĩĩ. Ĩgũteng'era kũrĩa thukuru. Ĩĩ. Wĩre mwarimũ, ũnengere mwarimũ marũa maya. Ii. Kwandĩkirwo ũrĩa gwĩka atĩa? Eh, ũrĩa kwerwo. Ũmũnengere marũa mau. Ii. Mamwe mau makũrĩa kwa education Nyĩrĩ. Ii. Yes. No, there is a time Central was heavily remote. Ũru. Ũru mũno. Ũru biũ. Thimũ. Kwanja rĩu he mĩciĩ ũngĩathire ũguo wĩ kĩhĩĩ. Ii. Ũtemtwo gũthiũrũrũkia kanyamũ kau. Kana woe thimũ ũguo ũigĩrĩre gũtũ. Na nĩ thimũ ici itiarĩ pateni ta cia thikũ ici. Aca. Pateni yarĩ gakuburi gekĩragwo hau ndĩgathiũrũrũke. Kĩmiti wa mũrĩu nĩ moĩ ũrĩa tũrauga mwarimũ. Yeah, no, he knows. They know. Ii. Yes. Ii. Andũ ta etagwo atĩa mũthuri ũyũ wa ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ. Eh, Kĩgomo. Yes, Elder Kĩgomo. Ii. They know what we are saying. Ii. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ Philip Kimani, they know. Ii. Ĩĩ. Ii. Mbote Samido no Ah, marigwo. Mm-mm. Mm-mm. Nakora icio. Ii. Icio to landline. 02. Ii. Nĩ rĩmwe mũndũ nĩ ahũraga e mbuthi taũni akahũra kũu kwa wagweta kwao kũu kwanyu Kwa nyina Ibani. kwa nyina Ibani Ii. akinyie ndũmĩrĩri gwake mũciĩ. Yes. Yes. Ii. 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 Kana ona kũngĩagĩirwo mwana in the absence of mũthuri Ii. nĩ mwathaithanaga mũno kũu Ii. ithe ya mwana akinyĩrio ndũmĩrĩri ũkĩrwo ũhũre na ndũkanine ndagĩka ĩmwe thimũ ici cigoro ĩna namba Ii, ĩno ũrĩ Ahũrĩrwe ethĩ kamenye nĩ araciarĩirwo Ĩ. ũhoro wa nyina. Ũkanyitĩrwo thimũ ũkerwo akoya kwanja ĩingĩre tondũ we ndwĩmenya nĩ yaingĩra. Ii. Aro aria nake. Ii. Ai ithe ai fancy ii mũrũ wa nyũkwa ndaragĩũkire ii. Ii. Ngwendaga ũmenye nĩ tuongerera thani ũroka rĩ tũtikwarĩtie ũguo ũhoro ũcio nĩ twarĩkia na ĩkarengwo niĩ ndwamwĩra Ii. nĩ akũmenya ũrĩa wĩka. Ndũmĩrĩrie nayo. Yes. Rĩu akamenya nĩ yandĩkĩra thabarĩ ya kwambata weekend. Yes. Ye ũkĩone mũrũ wa nyina. Hĩndĩ ĩyo nĩ ga gatandatũ. Ii. Ah. Oh, the ages. Arĩa marĩ na thimũ ta icio rũgongo na nĩ metĩkĩra community ĩka access Ii. that privilege rĩ. Ii. Familia zao wabarikiwe sana. Ii, na njiaro ciao itikanathĩne. Itikanage. Itikanage tondũ maiguo ng'irrrr. Ii. Ũkarigwo nĩkĩ andũ acio maragia. Ii. Ii. Ii, na maragia atĩa? Yes. Could not fathom. Yes. Ii. Ona ũkĩ rwĩmbo rwainĩte andũ nginya thimũ nĩ mamĩtambũrĩte Ii. nginya rĩu mũndũ eka atĩrĩ Ii. akiumagara tondũ gũkũ tũtigagĩtũra rĩ Ii. mauga nĩ aramũkĩrire thimũ. Ya rũgongo. Agũrĩ mũkũi rwainĩte rwĩmbo ainĩte arĩ rũrĩkũ? Ii. Kĩrĩria imũige ndahũrĩirwo thimũ kĩra Jesũ nĩ aroka tuĩka mũgeni wakwa thikũ ciothe ndĩrararire toro. No hĩndĩ thimũ ciarĩ prestige Nene mũno. Tiga thaa ici atĩ mũndũ yagĩrwo ahũra ndũramenya ĩkũ. Ii. Nginya gĩtĩ na metha. Ndakwĩra na Yes. ciana Yes. itiaheagwo access ya thimũ na ĩ kwao. They would not touch it. No. Yes. Ii. Landline ya Nairobi yarĩ 02. Ii. Yes, 02. Oi. Those were the ages. Yes. Ĩ thaa 10:43.